thirikari ya Murang'a itongoretio ni Governor Mwangi wa Iria nĩ magakorwo na mũcemanio wa kwarĩrĩria ciĩgiĩ maĩ nĩguo Mega Water Conference ũrĩa ũgakorwo Ihũra Stadium Jumaa ĩno tarĩki 28 kwambĩrĩria thaa cia rũcinĩ. Chairman na managers a kambuni cia maĩ Murang'a County, the County Commissioner, Cabinet Secretary wa Ministry ya Water and Sanitation, the PS, MPs a Murang'a County, MCAs na mũingĩ wothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũthenya ũyũ nĩgetha mũthikĩrĩrie na mũheane mawoni manyu. Thirikari ya Murang'a County no ĩgũthiĩ na mbere na kũrutĩra mũingĩ wĩra kũringana na watho wa gatiba. Murang'a no wĩra tu. Igongona rĩrĩ rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.